COVID-19 irathie ikihahoraga o muthenya na one thutha wa andu aria maronekana na murimo uyu guthie makiongererekaga o gutukire gukiire. Ndakugeithia ndakunyita ugeni thiini wa mohoro matura-ini guku gwa Kameme Tv, no mbere ndayareke twambe tumenye matemo mamo. We have 418 people who have tested positive for the disease after testing a sample of 2,474 over the past 24 hours. President Uhuru Kenyatta kwanirira kigomano kia mwanya gia kwaririria murimu wa COVID-19 riri ithabu ria arwaru riongererekete na andu angi 418. Charles Bukeko uria wekaine ta Papa Shiradura kuhurukio kaunti-ini ya Busia guku gukianjia kugia na ciuria cia ni atia gwathire thibitari-ini wa Karen. I also wish to state that I resign from the ADO committee on COVID which I've been chairing. Senator wa kaunti ya Nairobi Johnston Sakaja kweheria ta muikariri wa kamiti gie COVID-19 agitikira mahitia maku na watho wa curfew. Macio no mamwe maria tugukorwo tugikurehera muriri wa television wendete ya Kameme TV ni njitagwo kuria wa gicimoni ngigutereba hwaini wa muthenya wa umuthi tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria nwe mwathiriri na njira ya ciiko hwaini uyu na ukiririkane ati njira citu ciothe twambiriria mohoro ni cikoragwo cia hingurwo nigetha tukorwo tukiaraniria ugicagira kana hihi ukinjira muthenya waku wa tinda atia. No riu tukiambiriria ni ati mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atanyitwo gukorwo agitongoria kigomano kigie kana kinene gia thirikari nene horomwe na thirikari iria cia county kigie coronavirus na niguo akorwo gukorwo gukimenyekana maria mareyumiria thutha wa bururi wa Kenya gukorwo kiandikithia andu aingi muno aria marakorwo makinyitikana na murimo uyu wa coronavirus na one thutha wake kuhingura ciumia cigana na hituku. Kigomano giki kihaririirio riri namba ya arwaru guku bururi-ini riu ya batirite kinyagia gukinyeria arwaru 13,771 thutha wa kurekererio kwa na begi ya arwaru makiria magana mana aria mekiritwo mukonde gukorwo na murimo uyu gwa kahinda ka mathaa 24 mahituku. Kuma kweherio kwa mikana ya kuingira na kuma kaunti-ini ya Nairobi, Mombasa na Mandera hamwe na kweherio kwa mikana ingi iria yagathikitwo niguo kuhurana na murimo wa coronavirus, thirikari ikoretwo igithurima uria murimo uyu urathegea kinyagia riu ario kaunti ithatu tu itahutitio. Gatano ga kiumia giki mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atanyitwo gutongoria kigomano gia thirikari nene na thirikari cia matura, mamwe ma maundu maria matanyitwo kwariririo ari hamwe na mehariria ma kaunti kuhurana na murimo uyu. Akiariria bururi kiambiriria-ini kia mweri uyu, mutongoria wa bururi augire thirikari iri na thikũ 21 guthurima mitugo ya Akenya hamwe na uria murimo uyu urathegea. Hindi iyo oho akihithuria uhotekeku wa bururi gucokia imwe ya mikana iria yagathikitwo hau kabere. Any trends that signal a worsening of the pandemic, we will have no choice but to return to lockdown at zero option. Kuma kweherio kwa imwe ya mikana, namba ya arwaru riu yongererekete o hakuhi maita meri. Umuthi andu 418 magikirwo mukonde gukorwo na murimo uyu na gukinyeria andu 13,771 aria mekiritwo mukonde nginyagia riu. 408 of them are Kenyans, while 10 are foreigners. 263 are males, 155 are females. Kaunti ya Nairobi na Mombasa cithiete na mbere kugwetwo gukorwo ari ugwati munene hari gutherema kwa murimo uyu. So the attack rate is really the number of positive cases per 100,000 people.
That attack rate is highest in Nairobi with 176.1. Mombasa, which at one point had the highest attack rate, is now second at 151.9 per 100,000 of the population. Gatagati ga kaunti iria ciandikithitie arwaru aingĩ ũmũthĩ nĩ Nairobi na arwaru 292, Kiambu na 58, Machakos 28, Kajiado 13 na Mombasa 6. Ihinda-inĩ rĩu thirikari ĩkiuga atĩ mũtugo wa Akenya kwagarara mawatho waya gũciara maithori kuona rĩu mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũtherema mũno matũũra-inĩ. We have observed that in some parts of the country, even as people go for funerals and maybe even comply with the protocols that we have placed for funerals, that there are also incidences where at some of these funerals people gather together to eat. Those are the perfect environments for the spread of the virus. Wakĩha makĩria nĩ atĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩa Akenya arĩa makoretwo makĩagarara mawatho maya na kũhũthĩrĩria riboti iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩrekereria o mũthenya. Let us not behave like doubting Thomases, waiting until we are directly affected or one of our family members is infected for us to act. Andũ 4 nĩo makuĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 rĩrĩ 494 marekereirio thutha wa kũhona. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Riboti ĩyo ya Ngina ĩrĩ na ciũria nyingĩ. President Uhuru Kenyatta gwĩtana mũcemanio wa hi na hihi nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩarĩrĩrio. Ndiũĩ we wĩna meciria marĩkũ thutha wa kũhingũrwo maũndũ marĩa maroneka hihi we ũngĩtara president akorwo agĩka atĩa. No nyende kũmenya onawe ũreciria atĩa. Nyandĩkĩra thĩinĩ wa njĩra citũ ciothe ũhoro wegemaine na COVID-19 ũrĩa ĩratamba. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Senator wa kaunti ya Nairobi ũrĩa wĩkaine ta Johnson Sakaja nĩ eheretie ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. O nĩ thutha wake gũikio ngono mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku thutha wake kũnyitwo arĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi akĩnyua njohi mathaa-inĩ ma curfew. Sakaja arĩtie ũũ rĩrĩa gũcereire ceceni ya borithi ya Kilimani kwandĩkithia ndũmĩrĩri na kũrĩa ningĩ thirikari ĩrutĩire mũkana ene irabu arĩa makoretwo makĩagarara mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ ũndũ wa kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Mwaũra wa Gunya arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa maabitha borithi gwethana na Senator wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja gwa thikũ 2 hĩtũku hatarĩ na umithio, muthia Senator ũyũ nĩ yumĩririe na gũthiĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani thutha wa gũikio ngono ũtukũ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku nĩ ta mawatho ma gũthaitĩra ũtambia wa COVID-19. Sakaja kinyirie ceceni-inĩ na umagaretio nĩ mũrunawe Senator wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. na wakiri wake John Haminwa na andĩkithia ndũmĩrĩri ĩkonainie na kuna watho wa gũthaitĩra ũtheremia wa COVID-19 thutha wake gũikio ngono arĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũcio wa Kilimani mathaa-inĩ ma curfew. I've asked to be shown what I'm being charged with. They're saying violation of curfew orders, and I'm saying here it is true. I went against that. I'm not trying to make an excuse. There are many times, even when I'm oversighting, I move around. I have to go around the city and I see. But I can say on Friday it was not any official duty. I was not oversighting. I was not looking at what they're doing. I was on the wrong on that one. That one I agree, and I'm sorry for that. He gave me that undertaking that he's willing to abide by the law, and he will come to record a statement or appear, because the sentiments over the weekend and this morning that he was running away or had disappeared was something that we needed to debunk this morning, because the people who are running that agenda wanted Sakaja to be handcuffed or brought here being pulled. Hau kabere Sakaja kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Twitter nĩ akanĩte gũkorwo aikĩtio ngono. No kũrũmĩrĩra ũrugarĩ wake ũteti ũrĩa umanĩte na mbica ya video ĩrĩa yoirwo ĩkĩonania Sakaja hingĩrĩtwo njera ũtukũ ũcio mbere ya kũrekererio. Nĩguo mũcũngĩrĩirie gũcenjia mũrũgamo ũyũ mũthĩ kũrĩa arekereirio na bodi ya borithi mbere ya gũkinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. We are yet to see the charge sheet. We see what they are charging him with. Okay. Yeah, we haven't seen the charge sheet. Yeah. But I think she said that she will let us have the charge sheet tomorrow morning. I will abide by the law. No one is above the law. I'm not above the law.
I have paid cash bail over here, and I will be appearing in court tomorrow, and the entire course of the law will be followed. If it is to be fined or to be jailed, I think the law applies to me like any other Kenyan. And so on that aspect, I do take responsibility, and indeed I want to urge Kenyans to follow the government's directives. Macũngĩrĩrio Sakaja nĩanĩrĩire kwĩyeheria ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya Senate ĩgiĩ kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 thutha wa kũnyitĩkana aunĩte mawatho marĩa atongoririe kamĩtĩ ĩno harĩ kũmba. I apologize to Kenyans, and I will pay the full consequence of the law. I also wish to state that I resign from the ad hoc committee on COVID, which I've been chairing. We have done a lot of work so far. I support the work that the government is doing, and the officers, I think they're doing a good job across the country. But because of that responsibility and the example that I need to set, I have this morning officially written to the Speaker. Maya mokĩte o rĩrĩ thirikari ĩrutĩire mũkana ene irabu na mĩkawa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendia njohi nginya mathaa marĩa matetĩkĩrĩtio. Ikiuga kũringana na watho irabu ciothe ibatiĩ gũikara irĩ hinge na ũguo arĩa mekũnyitĩkana mahingũrĩte nĩ megũtunywo marũa mao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Haya, cio nĩ Sakaja na akiuga nĩ ekũrĩha kila kĩndũ kĩrĩa gwĩtio. Mbeca nĩ njega. I'll pay. No wega ndetĩkĩra ndĩehĩtie kana atĩa. Haya, tũtigane na maũndũ macio, no ririkane mũrimũ ũyũ ti wa ithako. Tũkwamba gũikĩria hanini mũrĩrĩ wa Kameme TV na ngwĩhoka no raranĩria naniĩ ũkĩnjĩraga meciria maku maine na ũrĩa COVID-19 rĩu ĩtambĩte rĩu na njĩra nene. We ũrona atĩa kũhingwo rĩngĩ? Kenya mbe njĩkĩrie nĩngũkorwo ngĩcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys.